Mwathani agocwo mũno harĩ ũrĩ. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũgitĩrĩte na nĩ akũmenyereire. Ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũnyitanĩire hamwe na niĩ na nĩ ũtuĩkire wa kuona mũthenya ũngĩ. Hamwe nĩtwa ndĩtagwo Magi na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo ndikoragwo ndĩ iki ndĩ nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndoka kwĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Magi, no twende kũmenya harĩa maũndũ maku mambĩrĩirie, mwana harĩ nĩkĩĩ gwathire na mbere. Nao before na njarĩtie rĩ, reke nguonie mwana. Na ngĩarĩrĩria ũhoro wa mwana rĩ, njaragĩrĩria ũhoro wa kana gaka. Mwana ũyũ etagwo Isaac na ndamũciarire arĩ sawa biũ, sawa makĩria, na no thĩna tu wamũkorire mũthenya ũmwe. Nĩkĩo ndĩrenda ngũtarĩrie ũrĩa gwathire ũmenye harĩa thĩna witũ wambĩrĩire. Gĩthũri gĩake ahihagia na hinya, sijui kana ndũngĩhota gũkĩigua, no agũbĩcire wĩigue ũrĩa ahihagia na hinya mũno makĩria. Kwĩ mũndũ angĩnjũria atĩrĩrĩ, Magi, ko ũtahoyagĩra mwana? Nĩ ndĩmũhoeire, niĩ ndĩhingĩte, ndĩrĩire Ngai, no ngakira ngaririkana ibuku rĩa Ayubu. Ayubu rĩ, nĩagereire ihinda iritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wake, nĩagereire ihinda iritũ mũno makĩria. Na ti kuga atĩ Ngai ndangĩamũthengereirie maũndũ macio mothe nĩamũthengereirie, but Ngai nĩamenyaga Ayubu aragerera nĩkĩ. Koguo niĩ Magi rĩ, ndingĩmenya mwana wakwa aragerera ũndũ ũyũ nĩkĩ. Like ndingĩmenya gĩtũmi kĩa Mwaũra arware. Niĩ ona nyonaga atĩ, njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ no nginya like nĩgetha ũmĩrĩrie ngoro ya mũndũ rĩ, no nginya kaũndũ kau ũkorwo nĩngereire ũndũ ũyũ kwa ihinda inene mũno. Na niĩ ngakinya handũ ngona atĩrĩrĩ, Aki, niĩ reke tu ndĩyarie. So ndiroka haha ndĩmũhoe, ti kũhotithia ndĩrahothithia. Niĩ ndĩrenda tu mũndũ tu ũkũndeithĩrĩria tuma hote gũthondekithia mwana ũyũ. Mwana ũyũ kuma mweri wa 8 Ngai nĩ mwega, nĩ akoretwo e sawa, but kuma January yaingĩra akoretwo ena thĩna biũ. Na akinyaga handũ ndagĩtarĩ, ta rĩu ndagĩtarĩ arauga abatie kũmuona after every 2 weeks, agĩcenjagĩrio ndawa. After every 2 weeks athiaga agacenjerio ndawa. Ta rĩu twĩ nyũmba rĩ, ndĩmũheaga gatawa gaka getagwo Centrizine. Nĩ anyuaga Centrizine nĩ homa, tondũ nĩ hotaga kũ dry kĩmira gĩake, na akanyua ndawa ĩngĩ ta ĩno ĩtagwo Salbutamol, but rĩtwa rĩayo thaa ici ĩreĩta ũguo, but anyuaga Salbutamol. Na ndawa ici ti atĩ nĩ njega, ndabatie gũcinyua mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ta thaa ici ũguo rĩ, ndarĩ ndawa ĩngĩ enayo. Koguo icio na nĩcio anyuire rũcinĩ, ekũhinganĩte ona ndekũhotaga nginya mtoto hata hakuwa anaongea. So please, ngĩũka gũkũhoya, niĩ no ũyũrie atĩ mũndũ ndakĩendagia kĩrĩa nakĩo. Mimi hakuna kitu ingine nyumba yangu iko empty nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Ngĩhoyaga Ngai, baba tuĩka tu wa kũndirikana. Niĩ ndĩraririkana ndĩna andũ akwa YouTube, please, ũngĩkorwo tu niĩ ngũthomagĩra kiugo gĩgakũrathima, tuĩka tu wa kũndũgamĩra na mwana ũyũ tu, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndatwo mũndũ tu ũmwe tu, tondũ ona Jesũ ahonia andũ arĩ 10, mũndũ ũmwe nĩwe wacokire kuga nĩ thengio. So mũndũ ũcio ũmwe tu Ngai egũkũhutia tu, ũtuĩke wa kũndeithĩria mwana ũyũ, Ngai akũrathime. Ngoretwo na ihinda iritũ biũ, ndĩna stress biũ, ndirĩ okay, kaba kwaria ma ndirĩ sawa, tondũ mwana ũyũ rĩrĩa arwara ndirĩ sawa ona hanini. Mũtũrĩre wakwa ũhianĩte ta ũrũgamĩte, nĩ gũkorwo ndĩ thibitarĩ, ndĩ mũciĩ, ndingĩruta wĩra, ndingĩka atĩa, ndũngĩthiĩ gũcera, mwana ũyũ ndangiuma ona cukuru, ĩna stress. So please, ndakwĩhoya na gĩtĩo tu, video ĩno ya gũkinyĩra tu, rũgama tu naniĩ, ndeithĩrĩria tu mwana ũyũ, ndĩmũgũrĩre ndawa. Ndahũthagĩra ici, ta rĩu ta ĩno ahũthagĩra nĩ gũkorwo ndarĩ na ĩrĩa abatie. Ĩno nayo ndĩmũheaga tondũ nĩ kũmũteithĩrĩria akome, na ĩcoke mũteithĩrĩrie kũ dry kĩmira. Centrizine mũtiũĩ nĩ ya homa, abatie kũhũthĩra ĩno na ahũthĩre katawa kangĩ getagwo PDL. But mtoto ako na miaka 3, hafai kutumia madawa mzito kama hizi, zitikamũrehere chronic disease. Rĩu nĩkĩo ndĩramwĩhoya tuma, ndeithĩrĩria ituma, ndikanoke haha nyingĩ kũrĩra kũmwĩra atĩ mwana wakwa nĩ God forbid, mũrimũ ũcio ndũkanaingĩre thĩinĩ wa mwana wakwa. So please, message ĩno ya gũkinyĩra, ndũgama tu naniĩ tu, ndagũthaitha.
na nĩ ngũkena. Namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo thĩinĩ wa channel ĩno na no ngũmĩpin thĩinĩ wa video ĩno. Ngai akũrathime, we Ngai ekũhũthia. Rĩu rĩ, harĩ andũ arĩa matanjũĩ rĩ, njĩtagwo Maggie, na Maggie nĩ mwana, ndirĩ mwana, ndĩ mwana wa mami witũ, but Maggie rĩ, aciarĩirwo mwena wa Murang'a, not Murang'a but mwena wa Makuyu, no rĩu tugaga nĩ Murang'a, no gwitũ rĩu nĩ mwena wa Makuyu. Ndĩ first born, so nĩkĩo maũndũ makwa manditũhagĩra mũno makĩria, nĩ gũkorwo wĩ first born ndũkoragwo na mũndũ ũngĩ ũgũkuagĩra mũrigo, nĩwe ũkue wĩ iki kana ũkuĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩgũteithia. Nao ndĩ mami wa ciana, ndĩna ciana ciakwa ti nene hĩndĩ, ti nene mũno. Rĩu rĩ, harĩ mwana wakwa wa gatatũ third born, nĩwe wĩtagwo Isaac rĩ, ndamũciarire ta mwana wa kawaida, ndarĩ na thĩna ona hanini, tondũ nĩ wange notice makĩhengera mwana ũcio ndarĩ na breathing njega, no ndarĩ na thĩna ona hanini. Ndaumire thibitarĩ mwana wakwa sawa, na mwana ũyũ ambirie kũrwara 2022 December, nĩguo mwana hau nĩho mathĩna mambĩrĩire. Na mambĩrĩirie atĩa? Mwana ũyũ anyitirwo nĩ pneumonia, ĩrĩa ĩninaga mwana na mathaa. So arwara December-inĩ rĩ, January rĩ ĩkĩhĩrĩria makĩria. January rĩ ngĩkorwo na niĩ December rĩ ngĩheo mwana, December ngĩheo mwana, kĩndũ ndaheirwo mwana date 28 na ndaheirwo mwana through CS, na no igua nĩho mwaura ambĩrĩirie kũrwara. Koguo ndĩ thibitarĩ nĩ nderagwo atĩrĩrĩ, na mwana ũyũ ndarĩ sawa. So niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nyamheragwo ndĩ thibitarĩ atĩrĩrĩ, mwana ndarĩ sawa. Ngauga reke ndainũka rĩ nĩ tũkũmenya, tondũ matiamenyaga nĩkĩ. Mwana nĩ arahihia kaũndũ funny, like araikara funny. Na baba wa mathaa maingĩ arahũthĩra nĩ gũka kũnyona thibitarĩ. Niĩ ngĩkĩinũka mũciĩ. Niĩ imagine ndainũka mũciĩ rĩ, mwana wakwa, ũigua kwarĩ 28 December 20, koguo twaroraga January. So January yakinya rĩ, kĩndũ ndĩtigĩrĩire ithatũ rĩ, mwana akĩhirwo, mwana agĩtengerio thibitarĩ. Kwarĩ akomire wega, no ũtukũ gwakinya kĩndũ thaa 8 mwana akĩremwo nĩ kũhihia. Ona ngoragwo na video tondũ akomete ũrĩrĩ wake, okire ũrĩrĩ wakwa. Imagine mimi ile kitu ilikuja kwa mind, niĩ ndarĩ na thimũ, niĩ ngĩrigwo kai mwana, ngĩtukanĩrwo, ngiuga reke njoe ũrĩa arahihia. Kamũiria athiĩte thibitarĩ rĩ, nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ, tunakuanga na daktari ambĩrĩnirie na first born wakwa na gathĩna, kwĩ kũndũ athĩnjagwo, na ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ twaranagĩria nake. Koguo ciana ciakwa ingĩkorwo ciĩna thĩna rĩ, nĩ ndĩmwĩraga. Niĩ ngĩoya mwana video, ngĩmũtũmĩra, ngĩmwĩra doc, vile mtoto anapumua hivyo, shida like thĩna wĩkũ, tondũ twamba kũmũtwara gũkũ gwa thirikari ambe ahudumirwo tondũ ti mwega. Akĩnjĩra nĩ mweka wega kwamba kũmũtwara kũu rĩ, no mũmũndehere ndĩmuone. Gũthiĩ kũrĩa rĩ nĩ emergency case. Case ĩno rĩ, mwana ũngira no nginya akome. No igua niĩ ndĩ fresh kĩronda, ona ndirahota nginya kũrũgama nĩ ruoma. Mwana wakwa agĩkĩadmitwo. Rĩu no ũngĩ ũgũikara na mwana ũcio. Ndĩ first born ũmenye ũguo, na ciana icio ingĩ citũ cia thutha wakwa nĩ andũ like wamemaliza shule juzi, lakini si wote, thaa icio na kwĩnao marĩ cukuru still. Koguo gwathire atĩa, ili happen hivi, mũthuri wakwa nĩwe ũgũkorwo. Gwathire atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩwe ũgũtiga wĩra ambe arore mwana. Aikarire na mwana ũcio thibitarĩ kĩndũ wiki igĩrĩ. You guess what? Ndĩmũciaire na mwana nĩ arwara, nĩ admitwo. Niĩ ndĩraheirwo mwana na CS na tũtirarĩ na kandi, koguo twarutire mbia mũhuko. Na tondũ ndaheirwo mwana private rĩ, itugarimo nĩ twakoretwo twahũthĩra mbeca nyingĩ. Ndaheo mwana through CS rĩ, nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno thibitarĩ, na tũtiarĩ na mũndũ ũngĩ watũnyitagĩrĩra. So ilibidi rĩu nĩ mũthuri wakwa warutire, rĩu nĩ akoma thibitarĩ na mwana, na arakoretwo hĩndĩ aruta nyingĩ ahũthĩra mbeca na niĩ thibitarĩ. Nĩ ũrona but now mwana nĩ agĩthondekirwo na akĩagĩra na akiumĩra na akiuma thibitarĩ na akĩinũka. Ainũka rĩ, tũgĩikara na mwana. Imagine mwana wakwa gaka kanini kena mĩeri 3 mwana akĩrwara.
thina uria ugicoka thina wa mbere wari ki wari pneumonia na athiaka kunyitwo ni kiundu kihiana tari asthma tondu ni kure mwaremagwo ni kuhihia koguo athondekirwo pneumonia na agikirwo faifu cia kuhingurwo riera riingire tondu mahuri ni mahinganite pio riu ri mwana ni ainuka riu gugikinya ni ndakoma thibitari na ciana igiri umwe ti murwaru no umwe ni murwaru ngemwira riu tuthie private tondu gwa thirikari ri itanda ni njihuru na kurakoma andu eri in fact ona we ndakomaga tondu hari na mwana ungi so we alikuwa na make sure mwana wake sawa we agathie nja ira tondu ndikire wa CS ri ni ndikuhota guikara thibitari ya thirikari ni gukorwo ni ndingihota guciana mundu tondu ndina ruo bado akinjira ni sawa ireke tuthie private agetha private hau na tugithie na tukiadmitwo na tugikoma kou wiki igire na mwana akihona na tukiinuka riu thabari itu yambiriria hau ya mwana uyu gukomaga nake thibitari muturire witu ugicenjia to an extent ndabindirwo nyendi indo iria ciothe ndari nacio ngendia ndukariganirwo ndina ciana ingi thukuru ndina ciana igiri thukuru ni iranidi school fees ni iranidi kuria ni iranidi kunywa koguo muturire wakwa ndwari muhuthu na hanini tauni gugikinya handu ngina ni kwarema guikarika tondu mahinda maingi twi thibitari twi mucii twi mbeca citu ikeninwo biu ni thibitari so riu nikio ndekorire riu nyingi ndiri mwena wa Nairobi ndi mwena wa gicagi tena ndikuti kuhuthu mwana uyu arabia kurwara ndinauma Nairobi na kindu ndinauma Nairobi na mbia arata kwa Nairobi ni ndamatiga koguo ndi kundu itari na mundu no muingiririra mundu no mwe riu 2026 no imagine muri ndabanirie naguo 2022 2023 yothe 2024 yothe 2025 ni riu nikio raigua ngiuga ati ni nginyite handu ngina nganoga ngera Ngai aca mwathani ndeithia tu nari tu uria tu thina uyu nginjeherera na riu ri ndirorera mwana wakwa kirwara ati akiaga dawa agiteseka ati tondu kwina mundu ranjira tiga kwaria riu ngayuria ati ndarega kwaria ri nguteithiririo nu ni nani mwingine atanisaidia ngwirorera mwana uyu akirwara biu ngwika atia riu nikio nie wonaga nie riria ndaremererwo biu tondu ti kuga ati ona thiko iria itaragia koragwe sawa sometimes nie ndina nikiwa na hizo madawa niko sawa but wakati sina mimi nitakuja hapa na nijiongee ni mundu uria kumena amene but iyo niyo reality ya mwana uyu uria hiana thaici so nikio raigua tu ngikuhoya na njokerie Ngai ngatho kwina andu manyitagirira piu kwina andu maigua message teno makahurira thimu makanjira magine ukorwo gwi sawa tukahoya hamwe makandeithia makanjira mwana ucio arabatara dawa ya mbeca cigana ukona mundu ucio ni angurira Ngai aroguteithia ti kwenda ingienda kuhoya muturire wakwa ti guturia ndaturirie ndungira Ngai muturire wakwa wikare uu ni kujikuta tu ili turiamka tu twakomire wega tugiukira na murimu wa mbiri kuria mbeca citu nikio ndimwihoyaga muno na gitio ndina ciana ingi imagine niko na watu wengine thaici ni maranid maundu maingi tondu me CBC muciari we na mwana CBC ni araerewa o muthenya metagio indo njeru o muthenya it is so hard ni ndirathie wira yes ni thiaga kibarua ndingihota kwandikwo because mwana uyu anyitikaga anytime na riu wira wene ndungiutigania hakuna vile unginyandika wira njokaga ndindage ngikwira reke thie so me I prefer kuruta wira wa kibarua handu nikifanya kazi ya kibarua ndi sawa magana macio maigana ona ndona ri ni cigutunyitirira handu so undu uria ndekaga ni uriku ni ndumaga curtain na onacio ni challenge kwa ihinda riri it's a challenge tondu ndihota guthie isiri kugira material ngutumire so maundu makwa no maritu no Ngai aingirire nikio ndirauga as much as ata unaomba Mungu tu akusaidie you also nyuranidi mundu ngikuteithia tu na mahoya tu mukahoyaga because me I believe mahoya ni macenjagia kila kindu na mahoya nimo maturagia
mũndũ. So nikio wonaga tu niĩ ngĩyaria, ndirĩ mũndũ ingĩhũrĩra thimũ nĩ ndiendete gũtinda ngĩra my mom mũno maũndũ marĩa ndĩragerera tondũ nĩ ndĩmũheaga stress, na ningĩ notice ndĩrakwĩra maũndũ ũkagĩa na stress ndiendaga. So ngeragĩra kathabarĩ, koguo gathabarĩ gaka ndĩragerera ndĩ iki, nikio ndĩroka tu gũkwĩhoya wakinyĩrwo nĩ video ĩno nielewe tu, ti kwenda niĩ ona ndiendaga atĩ ũteithio ũcio atĩ tu nyone tu nĩ ndona mbeca cia mwana cia thibitarĩ I'm okay. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ we, rĩa gũkinyĩra ndeithia tu, na thengio mũno.